Itũra-inĩ rĩa Solio Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, ĩno nĩyo mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire. Rĩu ng'aragu ĩkĩhuha mĩrũri na gũtiga aikari aingĩ matarĩ na gĩa kũrĩa. Ng'ombe itiona gĩa kũnyua. Wagi wa mbura ya kũigana ũkagwetwo ta ũndũ ũrĩa ũtigĩrĩire aikari a gũkũ makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu ĩno. Rĩu ciana na andũ agima magĩthĩnĩka kumana na wagi wa irio cia o mũthenya. Mũtu thaa ici ndũragũrĩka. Thaa ici nyuma gwetha gĩbaro nĩ njagire. Rĩu nani ngarigwo atĩ ndacoka rĩ ndĩna mũtumia na ndĩna ciana. Gũthi kũmaheki na no ni marorete igũrũ. Nditũhũtie mũno no thirikari ĩtũrehere irio nĩgetha tondũ ona nyumo ngĩrora rĩ mĩgũnda no tũrahandĩte na ndirona ĩna kĩndũ tũronire. Arĩa akũrũ makoneka gũkorwo hatĩka-inĩ ona makĩria kuona matirĩ na hinya wa gũtuĩkania ng'ongo kũmatha irio, kũrĩa rĩu aingĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka mĩĩrĩ. Na kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ tũtarĩ twagetha kĩndũ. Na rĩu nayo mĩĩrĩ nĩ wakĩona nĩ yakĩrehire thĩna. Ĩno nĩ athara ici njĩkĩte ũũ. Tũtirĩ na mawĩra. Tena ng'aragu kũringana na ũcumi ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩ tũtirahota kuona kĩ gĩa kũrĩa. Bata wa gũkorwo na ũikaro na ndũrĩ gĩa kũrĩa nĩ ũrĩkũ? Tondũ tũtũraga nĩgetha tũrĩe na tũtirĩ gĩa kũrĩa, mĩgũnda nĩ yomire. Rĩu nĩ kũigua njiguaga atĩ ngari ihetũkagĩra bara ĩyo igĩtwara mĩsaada kũngĩ. Nayo mĩgũnda ndĩrarĩmĩka kumana na thĩna wa wagi wa maĩ. Ona thengi ya ndemu nini gũkorwo cienjetwo gũkũ nĩ thirikari cia gũtega maĩ, rĩu ikĩniara maĩ mothe na gũthararia ũrĩmi. Ũrakora o mareka campaign, ũkarigwo ũgwĩkĩrwo campaign nĩ mũndũ mũhũtu. Kula ya mũndũ mũhũtu thĩ ndũramĩbatara. Thirikari ĩtĩkĩre kwenja ithima nĩcio ciĩtagwo boreholes. Yenje ithima o kilomita 3 agakorwo na borehole. Nĩguo gũthaitĩra thĩna ũyũ rĩu thirikari nĩyanĩrĩire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.1 iria ikũhũthĩka na tabarĩra itiganĩte cia kũhũrana na ng'aragu guothe bũrũri-inĩ. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi mirioni 638.6 ikũheanwo mĩciĩ-inĩ 58,000 irĩ mbeca baribari kaunti 4 iria ihatĩrĩrĩkĩte makĩria arĩ hamwe na Marsabit, Garissa, Wajir na Turkana. Gĩtaro-inĩ gĩa kaunti iria ikuhĩrĩirie gĩcigo kĩa Mount Kenya na Citi iricĩte, kaunti cia Laikipia, Isiolo, Meru, Embu makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mbere, Nyeri makĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kieni na Tharaka Nithi ikĩgwetwo ta icigo onacio irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu makĩria. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rwa NDMA, wagi wa mbura ya kũigana harĩ imera 4 hĩtũku nĩguo cũngĩrĩirie ng'aragu ĩno, rĩu kĩhonia kĩayo arĩ o mbura njiganu ya imera. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.